Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni guthina mbere na kunyitanira na ithu tuingira gicunjini kia ndagitari muthenya wa umuthi ritha 3:53 turari uru wigie gwitiria mirimu na ria tukwari uhoro wigie gwitiria mirimu ni gukoragwo na thigari cia mwiri iria itumaga mundu etirie mirimu hau niho tukwera ndereti twa muthenya wa umuthi ndagitari gikunyita ugeni muno makiria agoku kwa Inooro thigari cingwiciria cietagwo ni immunity. Karibu sana geithia mwiroreri wa Inooro twambie hau. Thengi muno akarura na thengi muno tondu wa mwiroreri tu tukanya kau gututhikiriria na guturana ria twari horo wa mathira ma mwiri citagwo ndagitari Ngeshoa Wambui kuma kiringi cia Gasex haria Ruiru kwa turigita mathina ma nda na ni njuira twari horo wa immunity. Nda ni kindu kiria gia bata muno tukiririria tondu ira twari horo wa immune system twari horo wa njira cia mwiri ira ci murimu hotaga gwitiria kana mwiri hotaga gwitiria mirimu na ungirora nigetha immunity gie thina ni kuga mwiri waku hena indo tari nacio indo cio tari nacio ri ciathire ku kai mundu acetwo tari na indo cia kwigitira hau no twago no kwamba gucana tugia atiriri immune system kana njira cia mwiri cia gwitiria ni cia affectagwo ni mwiri witu gukorwo ringi ni urahurana na mirimu kwina ndawa mundu aratumira mwiri wake wina mathina mangi ta malabsorption kana ukorwo urahota kuiga indo cia bata muno hindia waria cigatha cigathi guteithia mwiri no ko ringi mundu ni arwa na mirimu ta cancer no ko mundu anywa dawa ta chemotherapy no ko mundu na stress no ko hena mundu anywa njohi muno to ko mundu akomaga ugu hena lifestyle kana hena maundu meho ma mwiri wa mundu mangituma immunity yake ituike suppressed na ni kuri maundu ni kuri no tuhote kumigania maita matatu tondu menye kuri na mundu ngi ati ni adaptive kana immunity yake ri ithi muno ni hotomu ni moshu ndahota kumugitira na mundu uyu immunity yake i moshu niki ikoragwo gicungiriirie haya kiria kingituma immunity ya mundu icoke na thiri kindu kia mbere no ukorwo ringi mundu ucio ndara feed wega ndariega mundu ucio ringi no koni ari mirimu itumaga atuike restricted na irio iria ngiria taru ndio mathina ma nda ndio mironda cia nda ndio mathina ma digestion ndio mathina ma gout ndio mirimu ta cancer ndio shukari ndio pressure ndio mirimu iyo meige ira tuga ni chronic illness ni magia mathina ma ukorwo ati tondu wa ukorwo ena special diet hena kindu atangira taru ukora mundu wa shukari ni ero ehe ndungire irio ina na irio fulani utangihota kuria uko ni mundu wa pressure ina irio fulani utangihota kuria uko ni mundu na gastritis uko ni mundu ina arthritis gout mathina macio mothe ni uko ni ajiria gukanio irio hindi ria kanio irio ri mirimu ingi ni tekaga advantage tondu ikauga ati mundu ucio ni amosha ugu ni ikoraga ni ndegia infections cia kaingi muno na actually dariri imwe ya kumenya wina thina wa immunity ni kuga atiriri wina infection ciraikara cigicokagira muno tau ni ona thaici kwina heho urikora ta ku studio muka rucini uria na homa muikaraga hau niho guthia kurora hindi ria gwakorwo na twi season ni ya heho na gwakorwo ati mundu muri akurwara homa no nginde kurwara homa ni kuga uyu urarwara homa immunity yake ithi sure ni kuga ucio urarwara muno kana ucio aikaraga o mundu kana homa uyo ka athimura uyo akarwara uyo ka ikorora uyo ka gukorora uyo ka ena thino ucio uyo no hinyirikaga muno turu nake ni kuga immunity yake na thigari ciake cia mwiri ni hotomu kana ni cokete na thi utiganu wa immunity ya mwana na ya mundu mugima ikoragwo iki haya icio nicio tuga risk factors kana niki kingituma andu amwe kana gikundi kia andu amwe mahatiririo muno ukirari angi kindu kia mbere ni extreme age mundu ni mukuru muno kana ni mwithi muno immunity yake ni ikoragwo suppressed kana ikoragwo ithi muno tondu andu acio no nao ona mirire yao no gwehuana oko ni kana kanini tindo ciothe kangihota kuria oko ni mundu mukuru ni ari mathina mangi ma mirimu na ni kwina ringi ndawa nyuaga na ringi ona mwiri wake nduri na hinya kwina irio atangiria ni mukigira ni ndagitari wakwa nake immunity yake ithi andu acio ni ukoraga ona hindi ya kuragi na covid ni urakora ciana ni cirari hateka inene muno na mundu mukuru muno ni ari hateka inene muno tondu nake immunity yake ithi muno kindu kingi ni andu aria matahotaga gwitiria tugoba mbere aikara akinyita wori murimu undu wa keri ni anyuaga ndawa cigatake kahinda kanene muno cingikamuteithia ni ukora twina homa haithweri ukinyua ndawa tukinyua we uhorana na muthenya umwe uyu nake ndawa mwiri wake kurespond kwi ndawa ni aroya kahinda kangi kanene muno undu ucio ungi naguo ni gukorwo igicokera no nyita ni infection ihenya no kanyua ndawa in case igicoka ituke suppressed wakora ni iracokera ringi na ringi tukuga mundu ucio ni arakorwo na thina wake immunity ko ithi nyingi mundu ni agia kironda na ni wakora ndarahona waikara atemagwo handu akanina mweri hagiagwo na gathina to jegwiciria mundu ucio nake mundu ucio ena thina ucio kana ena thina ko immunity ithi nyingi mundu ugia dariri cikaingiha
okora mwiri wake okora ni homa akigeire tugia homa guku no uyu homa yake ni nenehaga muno ni twika exaggerated muno gukira homa iria ingi uguo nake tukajigwicia mundu uyu immunity yake ithi. Aya tori ndagitari kana antibiotics ni citumaga immunity ya mundu ikorwo mocu. Haya kindu kia mbere kindu itagwo steroids na chemotherapy. Steroids ni mundu utumagira dawa cia rege cia allergies kana cia inflammation. Oni mundu atumira dawa cia gukorwo ni aroruhaga muno kana agia inflammation na ni inflammation cia mithemba mingi. Kwi andu magiaga joint inflammation, kwi andu magiaga inflammation cia pneumonia, kwi andu magiaga bronchitis, kwi andu magiaga tonsillitis. Acio othe tondu ko makinywa dawa cia antibiotic kaida kanene nacio ni ikaga suppress. Andu makona cancer arĩa matumagira chemotherapy ni wakora tondu okoro manywa dawa kaida kanene nacio no cihotomagia no cihotomagia kindu gitwo immunity ya mundu. Uhoro wigie gukorwo na meciria marongereru kana mental health ni gucungagiriria uhoro wigie immune ya mundu na njira imwe kana iria ingi. Sure. Haya kindu kia mbere twamba ku address atiriri niki kiratuma murwaru uyu akorwo na thina wa meciria tondu menye tha ici ona ni twetha time twariririe ni munene muno na ni muingi muno na muno kuri arume no ru arume matiaragia maturanaga thina gaka ru aikara ehingeire kana aikara ethikire thina wake agagatoro mundu ucio agatoro mundu ucio magukinya ni kuria mundu ucio akinya handu akagia marakara akagia na mwiri wake ndorota ku respond kwi maundu maria mabukuhiria na njira igwete immunity ya mundu ucio tondu okorwo ringi ndarakoma na njira njaga ukorwo meciria make ni mathogomanite mundu ucio ni immunity yake ni cokaga na thi na kuma ina hwanjagiria ukorwo na mirimu ingi ire raumana na ukorwo immunity yake ithi nyingi ona no toga immunity ithi ni kuri nao angi immunity yao iguru immunity yao kuga atiriri ni overactive toga ino ni underactive ino ni overactive iria ci overactive ni mithemba iri kwi andu aria makoragwo na allergies na kwi andu angi magia autoimmune diseases. Allergy ni mundu uria ugiaga homa kaingi ni ukora mundu ni asthma ni ukora mundu ucio ni agia nyamu citagwo eosinophilic esophagitis kuni kuga ati kwi andu matura na kindu mathamaraga kwi mundu uturaga thamaraga ngire baginya aria kindu aria raji uthamara uturaga baga aigwa haikorwa kiregete kindu etagwo global sensation aigwaga hena kindu kiregeire mwiri-ini wake undu ucio ngi ni arikoragwo aginya agikorora kwi makoraga ndagitari ni ingiria kwa ingiria ngano kwi mundu gageria kindu fulani ni aigwaga mwiri wake ni watwika overactive nyingi hena kindu etagwo celiac disease aria makoragwo na gluten intolerance he mundu uriaga ngano akaharwo immediately kwi mundu nginywa iria ndeke mwandangi na second tigiri agatengera kio akaigwa bloated na akaharwo na akagia na gas nyingi muno ku ni kuga mwiri waku ni wanjiriria kugia na intolerance yo kan tondu wake hena kiria kia trigger ni kuga mwiri waku ni wa react turari uhoro wigi andu aya mena thigari nyingi mwiri-ini ni cia tuko overactive ni ciraruta wira ni arati makiria we kwagiriire mundu abati gwika ate hindi ria ekora hau kiuria kingi ndagitari twi season ini ya kana twi kahinda karia kurakona muyuro wa mai andu makaranga mai macio magirehe ugwati uriku hari immune ya mundu. Haya he mirimu mingi muno ire tugaga ni waterborne disease na kwi mirimu ingi uka tondu waginya ukorwo kundu kwina heho makiria immune diseases ukerekana mathina maya makwana waterborne disease ntariri nituge mundu ucio ni aria kindu kana ni anywa kindu kana ni kindu contaminated na mai maria anywa athie rige cause rige inflammation kana food poisoning thini wa lining yake yada from there ajageria kugia na deficiency ya indo cia bata muno ta iron ni agia kindu gigwitwo zinc ni akinya handu mwiri wake vitamin B12 tondu mwiri wake ndurahota kuoya tondu ni wagieka tariu for instance andu aria magiaga aria maikaraga makigia mathina macio ta Crohn disease aria magia mweba aria magia H pylori ni akinya handu mwiri wake ukagia mathina ma kuremwo ni gwitiria mirimu iyo uguo tondu inflammation lining yake ni yagieka ni yagu ni gukwa ikimugitira kuma na hau na ni yagu ni gukwa ikiabsorb kiria aria giteithie mwiri wake riu koraka mundu ucio kaingi tondu ingi ngicio maharagwo ni matahikaga ni magia mathina utore bloated magituika constipated so mwiri wake ugiaga na utingiaru wa indo cia bata muno thini wa mwiri wake uguo ona mirimu ino ingi ni ri mwataka na ndi kana no wonete tondu no tuge ona mundu ria ungugirwa andu ria magia mathina ma arthritis ni kuri arthritis etagwo autoimmune etagwo rheumatoid arthritis ni muthemba wa kuga atiriri thini wa joint yaku ni hari fluid etagwo vinokio kana synovial membrane wira wayo ni gutuma ni ngirithi ya joint yaku no ni tondu mwiri waku ni watwika overactive immune system immunity yaku ni ratkinya handu ikarutaira makiria ikahura kimira kiu ugatkero mundu ucio kwaja kwagia heho ni iguaga joint ciake andu ngoni ona mamuheire ritwa uheagwo itagwo murimu wa heho kwaja kwa hata kuria gwitu wa njohi kwa igua ndocio ni maragia mathina ma joint cia kugia thina na nginya kuganda kwina angi bado autoimmune egi itagwo
thina wa gũkorwo gastritis, autoimmune gastritis, ati thigari ciaku cia mwĩrĩ nĩ ciakinya handũ kĩmira gĩaku kĩrĩa gĩkoragwo lining yaku ya ndai nĩ cianji kũhũra kĩmira kĩu tarĩ mũrimũ ũtarĩ wa kawaida. Mũndũ kumana hau agĩa kĩndũ gĩtagwo deficiency ya vitamin B12, tondũ lining ĩyo ya vitamin B12 ĩgathiĩ gũthondeka red blood cells. He kiugo wacokera maita maingĩ ndagĩtarĩ kĩgiĩ kũrĩa wega kĩrĩa ũrarĩa mahinda-inĩ maya ma mbura, andũ arĩa maratwĩrorera kumagia ciana nginya andũ akũrũ, nĩkĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩa tũgĩtiriha? Okay, kĩndũ kĩa mbere nĩ nyendaga gũtara andũ tũkarora ũtheru witũ na njĩra nene mũno, tondũ ũngĩrora andũ arĩa magiĩkaga mĩrĩ-inĩ yao mũno ũkoraga nĩ gũkora, tondũ tugaga mabũrũri maya develop ta gũkũ Kenya, mĩrimũ ĩrĩa ĩtũ affecta ti ĩmwe na ĩrĩa na developed countries, tondũ andũ acio mahotaga kũrora ũhoro wa sanitation yao na njĩra njega, maĩ marĩa maranyua nĩ matheru na njĩra njega, ũguo mĩrimũ ĩyo nĩ nyihanyihaga mũno. Andũ arĩa maikaraga kũndũ kwĩna heho, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩrora na kũrora kĩrĩa tũrarĩa. Andũ arĩa nao maikaraga kũndũ, andũ makoragwo na mathĩna ma immune system iria cireactaga rĩngĩ kuma kwĩ allergies, arĩa kũndũ kwĩna perfume kana kũndũ kwĩna rũkũngũ, andũ arĩa mareactaga na pollen, wakorwo he mũndũ thiaga kũndũ mbembe ciramira akahingana, tondũ bado icio no maũndũ ma immune system gũkorwo nĩ ĩratuĩka overactive. So what I will advise our people, kĩndũ kĩa mbere kwa hena ndawa nyuaga, ũhoro wa kwa abuse ndawa. Kwĩ mũndũ tũraga nyuaga ndawa, kwĩ mũndũ tũraga ni ndagĩtarĩ nĩ tawa twakwa, ona thaa ici kwĩ andũ mahoyanaga ndawa, thia kũrĩa bypass wĩna tawa karĩa wakora mũndũ nĩ aranyua. Na tuga ndawa iria mũno ciatuĩka abuse na njĩra nene, ya mbere nĩ antibiotics, ũguo nĩ ndawa cia kũhũrana na inflammation. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ antacids, ndawa cia arĩa matũraga mauga mena gas, mauga ulcers ndĩthiraga, arĩa mauga atĩ H pylori ndĩthiraga. Kĩndũ kĩngĩ iria ciratũmĩrwo mũno nĩ pain killers. Hĩndĩ andũ marabuse ndawa ici na njĩra nene matũmaga mwĩrĩ wao ũremwo nĩ gwĩtiria kũrũa na mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa magĩa, kana hĩndĩ arwara rĩ, angĩgabatara ndagĩtarĩ amwandĩkĩre ndawa nĩ ũkoraga ndawa icio citiramũteithia na njĩra njega, tondũ ndawa icio nĩ aciabusĩte mũno. Na njĩra andũ ngwenda ũrĩcera mũno hĩndĩ tũkoragwo ũgũka kiriniki-inĩ citũ harĩa Rũirũ harĩa Gasex clinic rĩ, tukoraga andũ arĩa tũrarigita mũno nĩ andũ arĩa manyuĩte ndawa cia antacid kahinda karaihu, no to nĩ athimagwo thĩna wake ũkaga kuoneka rĩ, athiaga na mbere na kũnyua antacid. No ndamenyaga atĩrĩrĩ, kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ĩrehaga mathĩna ma nda, ĩrehaga gastritis, tondũ kwĩrĩtwo autoimmune. Ona ũngĩtũra ũhũragwo endoscopy, ũngĩtũra wĩkagwo ithimi cia mĩthemba mĩingĩ, no yage kuoneka. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanyua gatawa kau nĩ wonaga ta mwĩrĩ waku ũrathi wega, no wakorwo nĩ ndawa yaku ũra-abuse. So I would advise our people kindly, hĩndĩ ĩrĩa waheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ, waheo appointment ya gũcoka yaguo nĩ ũkoima mandatory, ũthiĩ ũhone, wae kũhona, kana ona ũngĩnyua ndawa ĩgũthũkĩre, tondũ ĩyo nĩ ĩteithagia ndagĩtarĩ kũ improve services. Ũngĩthiĩ ũheo ndawa ĩno ũthiĩ gũthũkĩre, ũke ũheane feedback ĩyo nĩ ĩteithagia ndagĩtarĩ kũ improve services ciake. Okay, kana ũngĩthiĩ ũhone, ndagĩtarĩ nĩ amenya ĩno nĩ ĩrateithia. Ũngĩthiĩ rĩngĩ wa gũcenjia, ndagĩtarĩ nĩ ahotaga kũ improve. So nĩ nyendaga kwĩra andũ aitũ tũgateaga appointment ya ndagĩtarĩ. Na nuthu ndagĩka kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩgetha tũkorwo tũkiumagara, ndĩrakorwo ngĩrwo mathaa maitũ nĩ mathira. Okay, ngwenda kũ insist ũhoro wa andũ aitũ metĩkĩre gũthiaga thibitarĩ mũndũ agĩa gathĩna, gũ second opinion, icio nĩ ũndũ wa kerĩ, na gũtigagĩra nĩ wathiĩ ndagĩtarĩ ũgathimwo tondũ wa kũheria kĩtagwo misdiagnosis. Na ithuĩ tũkoragwo handũ hetagwo Rũirũ, nyũmba ĩtagwo Moravian Mall, ngoroba ya mbere, na kũndũ ĩkoragwo hingo ciothe. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ gũtũcerera na gũtũhe gĩthomo kĩa mwanya. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩnyita maũndũ maigana ũna megiĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ witũ. Nĩ njĩtagwo Wakadura Wang'ĩto, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Mũthenya wa rũciũ tũcemanie thererũka wona cihanda thaa 10 cia rũcinĩ nginyagia thinacara Inooro FM. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.